121 na nitugushoka tugarurira tuingira kuri ifuku-ini ria Isaia 41 muhari wa 10 na wanda twaingira hau nidiretekiete Ngai ni aguturathima na ni agutwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Mandiko thiini wa Thaburi 121 mandiko marauga atiriri ati ndigutira maitho makwa ndore irima-ini, uteithio wakwa ungiuma ku? Uteithio wakwa umaga kuri Jehova, owe mumbi wa iguru na thi. We ndangireka kuguru gwakwa gutiruke, ucio mumenyereri waku ndari hindi angicunga. Ti theru ucio mumenyereri wa Isiraeli ndari hindi angicunga kana ahitwo ni toro. Jehova niwe ukumenyagirira, Jehova niwe kiruru giaku guoko-ini gwaku kwa urio. Muthenya we ndungiringikanirio kana uringike ni mweri utuko. Jehova ni ari kugitagira kumana uruini wothe na ni ari menyagirira muoyo waku. Jehova ni ari kumenyagirira kiumagara no gicoka kuma riu nginya tene na tene. Haleluya. Muthenya wa muthi ni ngwenda twicuranie uhoro wa kwaga gwitigira tondu twina Ngai urio tuteithagia. Haleluya. Rucinde ruru nidramenya ni kuri maundu maingi mangikorwo mari kuo. Nature ya muturire kana muturire ni ati ni kuri maundu maingi muno mundu arita mundu, ni kuri maundu maingi muno mundu atakoragwo ni kuri maundu maingi muno mekiraga mundu guoya, ni kuri maundu maingi muno matumaga mundu akorwo ari wa kumaka, ni kuri maundu maingi muno mangituma wikare utari na thayo ona kana nginyagia wage toro. Haleluya. Ni kuri maundu maingi muno tari riria warora mohoro, ni kuri maundu maingi muno riria warora maundu maria marathie na mbere no korwo we wa gwitigira, no weingirwo ni heho muno na wage gwikara uri ungienda gwikara utari na gikeno tondu wa gwitigira. Wikarage ukihahukaga mahinda mari mothe ni undu wa gwitigira. No mandiko ni maro aturirikania rucini ruru ati tuikarage tutegwitigira. Ni ndiramenya maundu macio mothe mari ku tondu nature ya muturire niguo mundu ekorie hari makinya mundu oyaga. Makinya macio nimo twitaga risks. Ni kuriski mundu ariskaga thiini wa muturire niguo gure mugunda ucio kioya runi, niguo wake ukioya runi, niguo wambiririe biacara ukioya runi. Riu maundu magakinya handu ukona maundu ta matarathi uria we uratanyite, niguo umathe, niguo thie na mbere na kumatha guthukuma ukauma bururi wa Kenya ugathie nginya bururi-ini ungi niguo kumatha utekumenya uria maundu maguguikarira me bururi-ini ucio. No ni undu wa witikio ukauga nie ndigukwira haha, nie ndiguthirira haha, no ni nguoya ikinya ria witikio. Haleluya. O mundu wothe wirungura mugambo wakwa, hari kindu umuthi ungicurania muturira waku, hari kindu kingigwikira guoya, hari kindu kingituma witigire. No urore muturira waku wicirie hihi rucio rwakwa rugaikara atia. No urore muturira waku wicirie hihi maundu-ini maya mothe ri ngutoria atia, ngumira atia, ngaimira atia. No hihi no wikare handu wicuranie atiriri, ungirora family yaku, urore ciana ciaku, ungirora biacara yaku, wira waku, no urore nginyagia rimwe ni ukuhiriirie retire, miaka no irathie, warora muturire waku ukarigwo hihi riu muturire wakwa ri uguikara atia. Ungirora biacara yaku no ambiririe kurigwo hihi no ngatoria kuriha mathire, no ngatoria guthomithia ciana. Haleluya. Ni kuri maundu maria mahahuraga mundu, ni kuri maundu maria matumaga mundu etigire. Haleluya. Nyingi ni kuri bara cia muturire, ni kuri andu tu makoragwo makihuthirwo ni ngoma niguo makunyarire na niguo magutunye gikeno na thayo wa ngoro yaku. Ni kuri andu makoragwo merutire ati makirutira we matigenda gukuona na thayo. Andu acio magatheremia maheni, andu acio magatheremia maundu, andu acio mageka maundu ma gutheremia. Haleluya. No ndoka gukwira ona gatagati-ini ka bara icio
we uri na Jehova Ngai uri ukunyitagirira na uri guteithagia. Na hau neho maandiko matwiraga mwihandei na mumenye ati nie ni nie Ngai. Be still and know that I am God. Ati mwihandei na ni mukumenya ati nie ni nie Ngai. Maandiko thiini wa thaburi ino twathoma na turathoma kwaga gwitigira tondu twina Ngai uria tuteithagia. No muthi turarora njira imwe iria Ngai atuteithagia nayo na ni na njira ya ugiteri. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cia kuma na mĩena yothe, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magũtengeria na njĩra ciothe, hĩndĩ ĩrĩa rũcinĩ ta rũrũ taramenya ũrĩa gũgũikara, Jehova Ngai nĩwe ũtuĩkaga ũteithio waku. Hallelujah. Nake mwandĩki wa thaburi agatwĩra atĩ nĩngũtira maitho makwa ndore irema-inĩ, ũteithio wakwa ngiuma nako. Gĩkĩ nĩ kĩũria mũndũ eyũragia, na gĩkĩ nĩ kĩũria thĩinĩ wa mũtũrĩre no gũgakinya ihinda ona we wĩyũrie kĩũria gĩkĩ. Ĩ hihi ũteithio wakwa ũngiuma nako? Rĩrĩa wakwama ũtaramenya ũrore nako wĩke atĩa, ũteithio waku ũngiuma nako? Mwandĩki wa thaburi akauga ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Hallelujah. Na haha nĩ ngwenda nawe tũthi na mbere na kwĩruta maũndũ merĩ matatũ, atĩ hĩndĩ ĩyo wakwama, hĩndĩ ĩyo wĩ mbara-inĩ, hĩndĩ ĩyo ũranyũrũrio, hĩndĩ ĩyo ũragererio maũndũ maritũ, ũkarigwo ũteithio waku ngiuma nako. Ũmũthĩ nĩ ndoka gũkwĩra atĩ ũteithio waku no umire kũrĩ Jehova. Na tũgacoka tũkerwo owe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩkĩ? Tondu Jehova Ngai ucio wombire iguru na thĩ gutire undu ungimurema. Nĩ kuga atĩ mũthĩ ũngĩthiĩ mbere ya Jehova Ngai no mwĩre nĩ ndĩrabatara ũteithio ũndũ-inĩ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai owe mũmbi wa iguru na thĩ no ahote gũgũteithia, tondu kũu nĩ kuga atĩ kĩrĩa gĩothe wonaga nĩwe wombire. Na kũu nĩ kuga ũteithio o wothe ũrabatara no umire kũrĩ Ngai. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ ũraigua totindĩkĩtwo, ũkahatĩrĩrio, ũkahacĩkwo nginya handũ ũrarigwo hihi ma Ngai mĩrĩrako. Hallelujah. Kwahoteka ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ kĩhiko gĩaku gĩgũtindĩkĩte, ũraigua ta wĩ mũico. Kwahoteka rũcinĩ rũrũ ũgima waku wa mwĩrĩ ũgũtindĩkĩte, ũkakinya handũ ũkarigwo rĩu ma Ngai rĩ kwega nĩ nako, rĩu mwega Ngai rĩ niĩ Ngai mĩrĩra nako. Hallelujah. No gũteka biacara yaku ĩgũkinyĩtie handũ, kwahoteka ciana ciaku igũkinyĩtie handũ, kwahoteka maũndũ ma mũtũrĩre, mbara cia mũtũrĩre, maũndũ ma mũtũrĩre o nginyagia macira ma mĩgũnda na kĩ magũtindĩkĩte magagũkinyia handũ ũkarigwo ĩka itarĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra, ĩka itarĩ handũ ũteithio wakwa ngiuma. Rũcinĩ rũrũ ũteithio waku no umire kũrĩ Ngai owe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Kũmenya Jehova Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũgwĩkĩra hinya, ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ũgakũhe mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mothe ũbatarĩte, atĩ maũndũ marĩa mothe we ũrenda gũkorwo ũrĩ namo, Jehova Ngai hallelujah niwe hinya waku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hallelujah. Maandĩko makauga atĩ we ndangĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke, o ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Ta makata rĩu niĩ no ũhũrĩre hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara ũteithio, ũkore niĩ nĩ hĩndĩ ngugĩte reke horie gathimũ ngome mathaa merĩ. No ũhũrĩre ũkore hĩndĩ ĩyo ũrenda ũteithio kuma kũrĩ niĩ nĩguo naniĩ itaroneka. Hĩndĩ ĩyo ũrenda ngũnyitĩrĩre nĩguo itarĩ hakuhĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrenda ngũnyitĩrĩre nĩguo itarĩ na hinya na nĩguo itarĩ na ũhoti wa gũkũnyitĩrĩra. Ngai wa Muorogo ũcio maandĩko magatwĩra atĩ we ndangĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke. Na koguo hau ũrũgamĩte tiga kuona to kũgwa, hau ũrũgamĩte tiga kuona to gũthira, hau ũrũgamĩte tiga kuona tarĩ guo mũico waku. Jehova Ngai angĩtuĩka ũteithio waku, we ndũrĩ kĩndũ kĩngĩtũma atĩ rĩu we ũtirũke. No Jehova Ngai nĩ agũtigĩrĩra atĩ we nĩ warũgama na nĩ wehanda. Oh, hallelujah. Jehova Ngai arogocwo. Jehova Ngai ndagwĩtĩkĩra ũgwe,
ndagwitikira thu ciaku cio ni ukigwa na ciethambe nawe tondu no amenya hena andu makoragwo makihoya na magietagirira utuko na muthenya hindi ria ugathira hindi ria ukahinga biacara hindi ria ugabutwo wira no gakorwo nginya rimwe ni urathirwo thutha guo akora rimwe ni uracibwo maya ni maundu ma muturire haleluya no rucinde roro ni ndiragoca Ngai na ngagoca Ngai turi hamwe nawe tondu riu ni twamenya na ni twakurana ati Jehova Ngai niwe uteithio witu na njira imwe atuteithagia nayo ni njira ya gutugitira ati ndangireka nginya kuguru gwaku gutiruke no wikare uguo hane toragwa no na hindi urahana toragwa Jehova Ngai ariwe uteithio waku ni okagaga kunyitirira na agaikorwo agikurwirira maundu-ini mari mothe haleluya Maandiko magatwira ati ucio mukumenyereri waku ndari hindi angicunga hihi ni uhoro wa mwanya atia kumenya ati hindi ungienda hindi yothe ungienda kwaraniria na Ngai ati hatire hindi ungimwetha umwage ati oro hau uri ona ndagika ino ungienda kumukaira ungienda kumuririra no muririre na no mukaire na atuike wa guguteithia haleluya ati tithero ucio mumenyereri wa Isiraeli ndari hindi angicunga kana hitwo ni toro ndari hindi atiri we urafatara uthi ukiugaga mbu niguo ambe gukira hindi ciothe akoragwo ehariirie gukwamukira akoragwo ehariirie guguthikiriria na koguo Jehova niwe ukumenyagirira Jehova niwe kiruru giaku guoko-ini gwaku kwa urio tiga guikara uri na guoya tiga guikara ukihahukaga ukirigwo uria guguikara kuma mothe menyaga ati Jehova Ngai niwe ugiteri waku Jehova Ngai niwe hinya waku Jehova Ngai niwe uteithio waku wa hakuhi haleluya na Jehova Ngai niwe uri gutongoragia njira iria nungireru na Jehova Ngai hindi yothe aguteithia njira ya riumiriro ni njira ya uhotani na koguo hindi we urarigwo Ngai mirirako menya uraumirira uhotani-ini maundu macio urona tari guo mwisho waku Ngai ahuthagira kana amahuthagira agakorwo ni ikinya agutware gikiro-ini kiu kingi hena andu aingi muno manona tari guo mwisho wao no Ngai akamahingurira murango ungi in fact he rugano ndirathikagiriria mundu muthenya umwe athire wira-ini na ni amenyaga muthenya uyu athie wira-ini athia gubutwo wira no o muthenya ucio athia wira-ini agicemania na mundu na acemania na mundu oguo tu makiarangia makiumaniriria na mundu uyu thutha wa kuingira gwake wira-ini na agibutwo mundu uria ni marikaniire we waingira hwaini waingira wira-ini hwaini no tucemanie na hindi iria macemanirie hwaini muthuri uria akimwira ni thikiriirie uria tukwaragia rucine na ni ngoretwo ngetha mundu tunginyitanirira mundu tungiteithania mundu wina ugita wakwa ngiuka andeithie ona nie hote kurugamia biacara na koguo mundu uria tondu nake ni akoretwo abutwo wira magiuka agikora ati hari na murango ngi Ngai ahingurite ona gutuika eldoi hari na andu eri Ngai amacemanitie na amacemanitie mari na gitumi na hau niho menyaga atiriri ati maundu mothe mateithanagia marehere andu aria mendete Ngai kirathimo Aroma 8 muhari wa 28 haleluya ati ona rucini ruru maundu mothe ni guteithania marateithania makurehere kirathimo haleluya katuthie na mbere ati muthenya we ndungiringika ni riua ni kuri maundu maingi muno maria mangituma uringike muthenya no maandiko maya magitwira we muthenya ndungiringika ni riua ni guturirikania maraturirikania ona angikorwo ni muthenya hatire we kindu kingituma uringike hatire kindu kingituma ati we ugwe hatire kindu kingituma ati we ucoke na thutha angikorwo Jehova Ngai haleluya niwe hinya waku ati niari menyagirira kana uringike ni mweri utuko ta imagine ukimenya ati whether ni muthenya kana ni utuko we uri ugiteri-ini wa Ngai ukwambiriria gutura muturire waku atia hindi iria wamenya na wakurana ati muthenya no tuko uri ugiteri-ini wa Ngai na tukarikiriria na kuga Jehova Ngai ni ari kumenyagirira
okiumagara no gicoka na koguo umenyage maundu-ini mari mothe Jehova Ngai niwe uteithio waku wa hakuhi murata wa Ngai tiga guikara ukihahukaga murata wa Ngai tiga guikara ta mundu utari na mundu wa kumunyita guoko tiga guikara ta hatari handu ngiamukira uteithio tiga guikara uri na guoya ta mundu utari na mundu wa kumunyita guoko kana wa kumuteithia amu we uri na muteithia na niwe Jehova Ngai. Hallelujah. Reke tuingire hari ibuku-ini ria Isaia 41 muhari wa 10 tukirekereria. Reke tuingire hari ibuku-ini ria Isaia 41 na maandiko maya ndirenda tumamukire niguo mathina mbere na gutumiriria na gutwikira hinya aria muhari wa 10 maandiko macio nimo ndirenda tuthome ati ni undu ucio tiga gwitigira nigukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka nigukorwo nie nie Ngai waku. Hallelujah. Murata wa Ngai ni undu uriku ucio ratuma witigire ndutiga gwitigira tondu Jehova arakwira nigukorwo ndi hamwe nawe tamaka ari hau nawe omothe tu ungitikira tu muhingurire ngoro yaku umwire ndirabatara uteithio waku maundu-ini maya gutwika uteithio waku nigukinya ukinyite mwisho Jehova Ngai niwe uteithio waku nigukwama kwambite Jehova Ngai niwe uteithio waku ni undu ucio tiga gwitigira koguo hau ni wagiriire kwiyuria ni undu uriku ucio ratuma witigire ehi ni utamburite ati Jehova Ngai ari hamwe nawe maandiko magatwira tiga kumaka na maundu mariko macio marakomakia rucini ruru omuthe no ciuria turorania niguo tuhote kumenya ati turi na Jehova Ngai ungihota gututeithia ati Ngai niwe uteithio waku hakuhi na agakwira tiga gwitigira tiga kumaka. Hallelujah. Ati nigukorwo nie nie Ngai waku ati Jehova Ngai uyu wombire iguru na akiumba thi Jehova Ngai uyu wakumbire na agikuiga mubango-ini wake agakwira onori ndaine ya maitu no akoi no agwicira na nioi uria muturire waku ukarigiriria niwe urakwira nie nie Ngai waku ni undu uriku ucio uratuma make ehi nioi Ngai ari na hinya wa gukuhingurira njira ehi nioi Ngai ari na hinya wa gugwika wega rucini ruru ati ndikuo ngagirira hinya na nguteithagie koguo Jehova Ngai atuteithagie atia ni arituo ngagirira hinya na guteithagie umuthi ni ngwenda onawe uthie mbere ya Ngai uri no camba wa kiugo giki umwire Ngai ni unjiriire ati ni uri nyongagirira hinya indeo bara ciehiriria Jehova Ngai ni arituo ngagirira hinya indeo tutaramenya turore nako ni arituteithagia. Hallelujah. Na macoka maandiko magatwira ati ti theru ni ndiri kugitagira na guoko gwakwa kwa urio gwa thingu na koguo maundu-ini mari mothe Jehova Ngai agatwira ati ni ari tugitagira na guoko gwake kou ni kuga atiriri gutire hindi ithui tungihoteka kou ni kuga ati ithui tungiiga mwihoko witu hari Ngai tungiiga kirigiriro gitu hari Ngai tungimatha uthio wa Ngai tungithie mbere yake tumukaire tumwire niwe uteithio witu tumwire ati ni tucuthiriirie kundu guothe nginyagia irima-ini ciothe gutire kundu kungi ithui tungiamukira uteithio witu nake Jehova Ngai agatwirira ati ni aritwikaga uteithio witu maundu-ini macio. Hallelujah. Na koguo rucini ruru ndiramenya niki kiu kiratuma witigire ndiramenya niki kiu kiratuma umake ndiramenya niki kiu gigwikirite ihoru kiu kiratuma wikare uri na haho no rucini ruru Jehova Ngai niwe uteithio waku Jehova Ngai niwe hinya waku Jehova Ngai niwe urigwikaga wega maundu-ini mari mothe ndugitikire rucini ruru umukaire ndugitikire rucini ruru omwire haria ungienda aguteithie na angikorwo ni akwiriire ati ni ari kugitagira na ni ari guteithagia ni ari kwanagiriria njira iria wagiriire ni kugera hindi iria wakinya mwisho itikira kuhingurira Ngai murango umunengererie mweke akuonie ati ye
niwe Ngai waku o toguo atwira maandiko-ini. Hĩndĩ ĩyo toĩ ũrore nako nengera Ngai mweke akuonie atĩ niwe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo waigua atĩ nĩ wakwama nengereria Ngai mweke akuonie atĩ niwe Ngai mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo ũrarigwo ũkumĩra kũ, nengereria Ngai mweke nake akuonie atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũkĩra hinya. Mũnengereria mweke akuonie atĩ niwe ũteithio waku, niwe hinya waku, atĩ mũthenya ona ũtukũ niwe ũrĩ gũtongoragia na niwe ũrĩ kũgitagĩra. Ehi nĩ mbara ciĩhĩrĩirie mũno, nengereria Ngai mweke. Nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nengereria Ngai mweke. Nĩ maũndũ, nĩ biacara, nĩ wĩra, nĩ ciana, ĩra Ngai atuĩke ũteithio waku. Na rũcinĩ rũrũ no ũmũkaĩre, rũcinĩ rũrũ no ũmũrĩrĩre, ũmwĩre Jehova Ngai, nĩngũtira maitho makwa na kũrĩ we, o we ũteithio wakwa. Nĩngũtira maitho makwa, nĩngũtira kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, nĩngũtira mwĩhoko wakwa o harĩ we, harĩ ũteithio wakwa ũngiuma. Hallelujah. Na nĩndĩretĩkia atĩ rũcinĩ rũrũ Ngai ũcio arĩ we ũteithio witũ wa hakuhĩ, atĩ ũmũthĩ nĩagũgũteithia, nĩagũkũnyita guoko, na harĩ njĩra arakũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Na koguo tiga kũmaka na tiga gwĩtigĩra, Jehova Ngai nĩarĩ gũteithagia na nĩarĩ kũnyitagĩrĩra. Asante sana. Nĩ kiugo kĩega rũcinĩ rũrũ gĩa tũkũtũririkania tũtige kũmaka na tũtige gwĩtigĩra, amu ithuĩ twĩna Ngai ũrĩa arĩ we mũhotani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ kũrirũka tũrarirũka ũkũrĩ kwa Muoroto FM. Niĩ ngetwo Njamba Yogoshi Dr. Njoroge. Thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 40 cia rũcinĩ. Good morning. Riruka na Dr. Njoroge. Ithuĩ tũrĩ ahotani, wona twamenya atĩ Jehova Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra, nĩwe ũtũteithagia. Ithuĩ nĩ twakũrana na nĩ twamenya tũrĩ ahotani. In Jesus mighty name. Paulo na Sila